Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10, kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tugakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wasege, na nĩgetha twarĩrĩrie tũcokie ciũria ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani agocwo. Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na makoragwo marĩ ma o mweri marĩa magakorwo me ma mweri wa 6, mweri 6, na nĩ tũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩ tũramũkaribisha inyuothe mũgoka. We wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ, nĩ tũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩ na mũrwaru kũu mũciĩ, ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku,
na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Eroreri othe a Murata TV ni ndamugeithia muri haria hothe muthikireirie na ndimwire ati ni tukugia ndugu riu ni turikoragwo hamwe hamaritwa jetagwo James Njuguna kana nutritionist Dr. Njuguna ngoragwo Thika Town, nyumba itagwo Kihanya Building. Ungioka hau ni hakuhi na Equity, wa pass Equity niho nyumba iyo itagwo Kihanya Building iri, na tukoragwo muno tugiteithia andu horo wa mirire miega, andu aria arwaru tukamiteithia na irio iriko magire gutigana nacio nigetha mahone, na ni irio iriko magire ku replace na icio nigetha miri yao ikare wega. Kwoguo eroreri ni tuikoragwo na inywe hindi ciothe muthenya wa Monday thaa 2 cia hwaini, na turikoragwo muno tukirikira uhoro wigie miri no itu. Tiri mundu tai na mwiri niki kiu gitumaga andu marware, turikoragwo tukiaririria ni ciega iriko ihotaga mundu muturire-ini na ni iriko icungagiriria na mundu ukiorwo ni muoyo wake, na kwoguo ni twikoragwo tukiaria muno horo wigie irio iria ingituteithia tutigekore mathina-ini macio ma ndwari. Kwoguo ni mukaribisha muno na ngwiciria ni murikoragwo hindi ciothe mujetereire Monday thaa 2 cia utuku nigetha tukaingira uhoro wa ndereti, tukwarireria uhoro wa kidney, tukagia na muthenya ucio tukarireria uhoro wa ini, uhoro wa sukari wa namba 2, uhoro wa sukari wa namba 1, uhoro wa growth ni kuma prostate cancer, benign kana tumor, nyondo, ndwari cia growth, maundu macio mothe nigetha tukauga niki gitumaga ndwari icio ciuke na niki mundu angirekete nigetha ahote kwigitira. Riu kwoguo ni uhoro wigie irio, twaragia uhoro wa irio, tutire herbalist, twitaga nutritionist, kwoguo twi ndagitari wa irio, twakiuga irio mundu arie ta ndawa. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Murata Gai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Jadaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Gizire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Wakana ciada thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Sami Nene na Efadha, tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe ngaigĩra meciria-inĩ makwa
ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo. Na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Ũthingue wa airĩtu na ũtheru hamwe. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we gutuike ati we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Guoko gwaku gũtambũrũke gũkinyĩre rĩothe ahinyĩrĩrie, reke ndĩmũhutie, reke hutie Jesũ, nĩ ũkũri waria angĩ nao marathimwo. Hallelujah. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025, maria magakorwo mema kuhoera arwaru. Guka gwaku ni gukoererwo na gitio kinene, ukai tuone uria Ngai witu ekaga. Magatongorio ni Archbishop John Githire kuma thinacara cia rucini. Ngai akurathime muno ukirikia guka. Ngomongo eku kana Njatha-inĩ eku? Njatha-inĩ Church itura ria Ngomongo, umite miena ya rugongo ona miena ya kianda, uguka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Maroroi, uge uigirwo itura ria Ngomongo. Waigirwo stage ya Ngomongo ni ugakora arata aitu a bodaboda makurehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega na motugi. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nĩ ngurehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tucokereirie na mũrurumo mweru. Rĩu no uhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigicĩirie. Oroho no ukorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigicĩirie. Nyitanagira na niĩ Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgie kariko.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Wĩ karibu sana na uigue wiganĩire muno na uigue twĩ mathaa-inĩ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na Ngai witũ akũrathime muno muno na gwĩke wega. We Ngai ahete gũkirĩrĩria, we Ngai ahete gweterera, we itunda rĩa gũkirĩrĩria rĩ thĩinĩ waku. Jesu akũrathime na gwĩke wega. Niĩ ndiho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ona kũndungata na kũnjĩka maũndũ mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgakorwo wĩ meciria-inĩ makwa ona ngoro-inĩ yakwa ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Nĩ wega Ngai akũririkane, nĩ wega Ngai agũtoranĩrie, nĩ wega Ngai agwĩke maũndũ marĩa wĩrirĩirie nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa mahoya nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ithaa rĩrĩ twarekererio nĩ Ngai nĩ ithaa rĩega, nĩ ithaa rĩna ũtugi wa Ngai na nĩ ithaa rĩna ũhotani wa Ngai. Tũtikũrora mathaa mũno, tũkũrora ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai no arie mũgambo wa ndagĩka ĩmwe, Ngai no arie mũgambo wa ndagĩka ithatũ, Ngai no arie mũgambo wa mathaa maingĩ tondũ nĩ Ngai na gũtirĩ njĩra ĩrĩa Ngai atangĩgera nĩgetha tũmũigue na tũmũthikĩrĩrie na tũmwathĩkĩre. Ũguo mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Inyuothe ngamwĩra Ngai nĩ amwendete na Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na inyuĩ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'uri na Waithĩra na ndĩ mũhonoku. We nawe nĩ njũĩ wĩ mũhonoku. Na andũ ahonoku makĩambĩrĩria ũndũ rĩ mambagĩrĩria na mahoya. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndakũgoca nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ. Mũthamaki mũrĩithi mwega, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria ruo rwa ngoro, nĩ thengio nĩ gũtwehereria meciria mathũku, nĩ thengio nĩ gũtũhonokia ona gũtũthura na gũtwamũra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, reke gĩtuĩke ũteithio kũrĩ kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio, ona gĩtuĩke ũteithio kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa othe matarĩ muku na wĩra waku, arĩa othe matathugundagĩra Jehova ũru, Jehova we nĩ ũmenyanĩte nao wega ona ũkaria ũtugi wao waku igũrũ rĩao. Rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani, tũkĩambĩrĩria kiugo gĩaku, tũkĩambĩrĩria ũtungata waku, niĩ reke njagwo ho, we wonekane ho. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, hũthĩra ta mũro waku wa wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ũnene wothe wa thĩ nĩ waku, ũthamaki wothe wa igũrũ nĩ waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ arĩa marathikĩrĩria kiugo gĩaku. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo tondũ kĩgongona nĩ kĩehoranaga. Arĩa marĩ ruo-inĩ nĩ moima ruo-inĩ tondũ kĩgongona nĩ kĩninanagĩra ruo. Na nĩ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na maũndũ marĩa tũbataire tũĩ nĩ tũkũmegwatĩra twĩ kĩgongona-inĩ. Na ngaria hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩithi mwega, angĩ matinda cikaro itiganĩte, angĩ me mawĩra-inĩ, angĩ me irathi-inĩ, angĩ me mathibitarĩ-inĩ o makĩruta wĩra, kwa warĩ mũthenya na angĩ kwa warĩ ũtukũ. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe na twĩ wĩra wa moko maku. Tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Ngai, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. He ciugo cia kwĩra andũ aku
mahinda maya ma marigĩrĩrio he mũgambo kũiguĩka ũhe beba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka tondũ ciumanaga na kũrĩwe ti mũndũ ũcirekagĩrĩria ndirĩ haha nĩ tondũ wa beba ya mũndũ ndi haha nĩ tondũ wa kiugo gĩaku ndi haha nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku aya matirĩ haha nĩ tondũ wa beba ya mũndũ me haha nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai me haha marĩrio mũgambo wa Ngai maigue kiugo kĩa Ngai tũtwarane hamwe na Ngai witũ nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe ndoiga wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ no twanane hamwe na ithuĩ no tũhe gĩkeno na thayũ na riri ũtũhumbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũtikwaria matũhũhũ tũtikwaria twĩna ruo rwa ngoro ndikũhunjia ndĩna meciria mathũku ndikũhunjia ndĩna ngoro thũku ngũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ andũ aya mekũigua kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mehererie meciria moru mehererie ruo rwa ngoro mehererie gũthĩna ngoro mehererie mĩtangĩko mehererie ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩithi na mũthamaki witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ njũĩ o harĩa mũndũ atinda nĩ atinda amenyereirwo nĩ Mwathani na o mũndũ harĩa aikarĩte ena riri na ũtugi wa Ngai ndũkaigue wĩna thĩna kana ũigue wĩna kĩeha matua ma ngoro yaku nĩ mamũkagĩrwo ũthamaki-inĩ wa Ngai na nĩkĩo Ngai oigĩte thĩinĩ wa kiugo gĩake gĩtheru nĩoimaga matua ma andũ ake thutha matua marĩa ũngĩtua Ngai nĩamoimaga thutha no nĩ matua moimanĩte na kiugo kĩa Ngai nĩ matua moimanĩte na wega wa Ngai nĩ matua moimanĩte na ũthingu wa Ngai matua marĩa ũngĩtua Ngai nĩamoimaga thutha mangĩkorwo ti morimũ mangĩkorwo nĩ ma ũũgĩ wa Ngai mangĩkorwo nĩ momenyo wa Ngai mangĩkorwo me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũguo Ngai witũ arokũrathima mũno na Ngai witũ agwĩke wega maũndũ-inĩ mothe tũticereirwo twĩ mathaa-inĩ marĩa Ngai witũ ona nĩ magĩrĩire twĩ mathaa-inĩ marĩa marĩ na ũhoti na hinya wa Ngai ũguo nĩ gũthiĩ na mbere na gũtungata ũrĩa Ngai witũ ekwenda tũmũtungate na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũharĩrĩirie tondũ Roho wa Ngai nĩ mũtheru na Roho nĩ mũrutani nĩ mwarimũ mũnene na nĩ ũkĩũĩ maandĩko nĩ moigĩte tũtikanarume Roho Mũtheru tũtikanorote Roho Mũtheru nĩ tondũ nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Inyuothe arĩa mũingĩrĩte woro-inĩ arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Facebook arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV o harĩa ũranjĩrorera ũrĩ nĩ njũĩ maũndũ mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai hinya wothe wonekanaga nĩ tondũ wa mũndũ o wothe akĩenda gũkenia Ngai hinya wa Ngai ũkonekana hinya na ũhoti wa Ngai konekana na igatwarana hamwe na andũ arĩa Ngai witũ endete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Niĩ nĩngenagĩra Ngai tondũ ndimenyekanĩte na social media ndamenyekanĩte mbere na social media itanoka no ndahunjagia na nĩndoĩkaine mũno na nĩndetagĩrĩrwo kũndũ kũingĩ mũno ũguo hinya wa Ngai nĩguo ũtũmaga mũndũ amenyekane ũtorania wa Ngai nĩguo ũtũmaga mũndũ amenyekane ũguo nĩ ici itimakagia na itingĩgiria tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩaka ĩrĩa tũikarĩte na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ muonete Mwathani na andũ aingĩ anyu mena ũira wa atĩ kwĩ Ngai na nĩ njũĩ ũngĩrwo rĩu ũrũgame handũ ũthomithie kiugo kĩa Ngai nĩ ũgũthomithia ũngĩrwo ũrutane kiugo kĩa Ngai nĩ ũkũrutana
tondu kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ makoragwo makĩririkana maũndũ marĩa tũthomete na maũndũ marĩa twarĩtie. Kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ makoragwo makĩmenya tũthomete handũ hana tũgakinyia handũ hana, na magakorwo makĩririkana wega mũno. Kĩu nĩ kĩheo kĩa goro mũno ũhetwo nĩ Ngai gĩa gũkorwo ũkĩririkana, na ciugo icio ngĩrwo cicokere ona gatagatĩ-inĩ ka andũ, nyingĩ ciacio nĩ ũgũcokera ũtekũhĩtia. Maũndũ maingĩ ũrutĩtwo nĩ ũkũmacokera ũtekũmahĩtia. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, na nĩ ũndũ wa kwambararĩria Ngai mũno, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Ihinda rĩrĩa tũrĩ twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda-inĩ ma mũtino, mahinda roho wa Ngai atarakũrĩkana. Tondũ andũ othe maroiga nĩ aiyũrie na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mahinda andũ arĩa amũre matarakũrĩkana. Tondũ andũ othe maroiga nĩ amũre. Andũ othe maroiga nĩ ahunjia. Andũ othe aingĩ maroiga nĩ ahonoki. Ngoro ĩyo yaku ndũngĩmĩhenia. Nĩ ũĩ rĩrĩa wĩkĩte wega na rĩrĩa ũtekĩte wega. Ũcio nĩguo ũhonokio. Amba ũhunjĩrie ngoro yaku, wambe ũhunjĩrie meciria maku na mwĩrĩ waku. Tondũ ngoro yaku nĩ ũĩ. Na ngoro yaku nĩ mũthamaki. Tondũ ndĩrarũgama kĩng'ang'a-inĩ kwĩra andũ Jesũ nĩ Mwathani rĩ, gwakwa mũciĩ nĩ njarĩtie ngoiga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ njĩkĩte ciĩko iringanĩte na Jesũ ũyũ. Tondũ ndarũgama kũrutĩra andũ magongona ndĩ ta mũthĩnjĩri Ngai rĩ, gwakwa mũciĩ ũthĩnjĩri nĩ ũroneka. Ũcio nĩguo ũhonokio. Tondũ andũ aingĩ nĩ ũhinga mũtheri. Na nĩkĩo rwĩmbo rwahũrwo hau nĩ DJ Kaves atĩ andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ũhinga. Andũ aingĩ nĩ ũkwĩruta kĩrathi-inĩ kĩa andũ acio aingĩ. Nĩ ũkwĩruta kĩrathi-inĩ kĩu kĩa andũ aingĩ. Nĩ ũkwĩruta rũgongo-inĩ rũu rwa andũ aingĩ acio marwarĩte ũhinga. Mũrimũ wĩtagwo ũhinga. Nĩ ũkwĩruta mũrimũ ũcio ũrerwo nĩ mũthũku wĩtagwo rũmena. Ti mũrimũ gũthũka nĩ ũcio wĩtagwo rũmena. Rũmena. Ta thima rũmena rũrĩa wĩna ruo gwaku mũciĩ na rũthũro rũrĩa wĩna ruo gwaku mũciĩ ũrũtware kanitha-inĩ. Wĩrore wone kana nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũgama mbere ya andũ. Wĩrore ũrore kana nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩbatithia twana, ũkĩiyũkia twana. Rũmena rũrĩa wĩna ruo ngĩrũthima nĩ rwa kiro cigana. Rũthũro rũrĩa wĩna ruo ngĩrũthima nĩ rwa kiro cigana. Ũtũrĩko ũrĩa wĩna guo ngĩrũthima nĩ wa kiro cigana. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio menyerera wa ngoro yaku na meciria maku. Tondũ thikũ ici kĩrĩa tũramenyerera nĩ marĩtwa, no ti kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa tũramenyerera nĩ taito, no ti kiugo kĩa Ngai. Ona andũ matiugaga ũhonokio ũyũ ũhonokete mĩaka mĩingĩ ũguo. Andũ moiga rĩtwa rĩrĩ thondekete mĩaka mĩingĩ ũguo. Rĩtwa njakĩte na mĩaka ĩyo yothe. Ndũririkanaga ũhonokio ũhonokete mĩaka mĩingĩ. Ũririkanaga rĩtwa wakĩte mĩaka mĩingĩ. Ũririkanaga ngumo ũgathũra gũthũkia ngumo ĩyo. Ũguo ũhinga wĩkuo thĩinĩ wa makanitha-inĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ, thĩinĩ wa ikundi-inĩ, thĩinĩ wa mawabici-inĩ. Andũ othe nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ũhinga. Na no ũhoire Ngai akũhonie.
na we ũranjigua na ũrathikĩrĩria nĩ ũĩ ũhinga waku ũtariĩ atĩa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Nĩ ũĩ, unajua we ũrathikĩrĩria na ũranjigua nĩ ũĩ kana maũndũ marĩa wĩkaga nĩ magĩrĩire. Nĩ ũĩ nĩ harĩ mũrimũ ũngĩ wagwetwo nĩ rwĩmbo rũu wĩtagwo njuku. Na njuku no ciainĩirwo nĩ andũ acio nyĩmbo icio ingĩ cia kũu gwa Kaini. Nĩ ndarũiguĩte ngĩhĩtũka rĩu ndiarĩ mbabu, ndarũiguire handũ ndũgamĩte ũguo stage ngĩhĩtũka. Njuku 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 mũrimũ mũru, mũrimũ ũtarĩ ndawa. Ndiĩ kana nĩ warũiguĩte we ũkĩhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Twĩ kĩgongona-inĩ na tũrĩ ũrutani-inĩ. Niĩ rĩu ndarũiguĩte ndũgamĩte handũ ngĩthikĩrĩria. Thauti ndaiguĩte tarĩ ya kĩgoco, no ngĩcoka haiya agatiru itũrũ rĩu gĩtigana naruo, no nĩ ndaiguire. Kwĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩtwo nĩ andũ na nĩyo mahandĩte igongona nayo. Ũhinga, njuku na rũthũũro. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũkanakorwo na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ũrĩterethaga maita maingĩ mũno. No ũrĩonaga to thũirwo kana to menetwo, no nĩ ũhinga. Ndũkanakorwo na rũthũũro wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ rũthũũro wahanda harĩ niĩ rũcokaga kũrĩ ciana ciaku, rũcokaga kũrĩ njiarwa ciaku, na rũgacoka nginya gwaku mũciĩ, rũkaingĩra mũthuri-inĩ waku, rũkaingĩra mũtumia-inĩ waku, rũkaingĩra andũ-inĩ anyu. Bwana asifiwe sana. Rũthũũro wathiĩ kũhanda rũtihandĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na rwahandĩka rũmeragĩra moko-inĩ maku. Njuku tondũ nĩ kũmomora imomoraga, ũrĩa ũracuka no age kũmomoka na ndangĩmomoka, nowe ũgekoraga ũrerĩa na mata maku. Ngai nĩ atũteithie. We ta rĩu ũrathikĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ũramenya ngoro-inĩ yaku ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũramenya meciria-inĩ maku ũrĩa ũtariĩ. Angĩona maranjĩka ũũ tinda hau ũkiuga nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Mũgambo nĩ ũkũigua, nĩ ũkũnyita, na waũtaũkwo Ngai witũ arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa matũrigicĩirie, ariũ na arĩ ithe witũ, eheria rũthũũro, eheria rũmena, eheria igenyo, eheria ũhinga. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ũhinga. Hoya Ngai mũhonio, hoya Ngai ũmenye ũrĩenda, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Ũguo ũhinga no ũkũgũrũkie, ũhinga no ũgũthũkie meciria. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akehia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Andũ othe nĩ agũrũku. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, mũndũ akehia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, mũndũ ageka ũũ aturio ũũ, ageka ũũ aturio ũũ, tondũ andũ mena ũthũ. Ũguo kĩrĩa mekĩte nĩ kũgũrũka magũrũkĩte. Bũrũri wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane,
othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia ciũrĩa ũngĩ ũru. Bwana asifiwe sana. Mũrimũ gũthũka, tathikĩrĩria ũyũ haha. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Gĩkĩ kĩinagĩrwo athuri na atumia, gĩkĩ kĩinagĩrwo we na mbĩ yaku. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩrĩkanĩro gĩkoragwo mũciĩ. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro. Wĩrĩtwo nĩ ũkũrĩhĩrwo nyũmba ũkaga kũrĩhĩrwo nyũmba, irĩkanĩro igathũka tondũ rũmena nĩ rwagĩa. Wĩrĩtwo ciana nĩ igũthoma ikaga gũthoma tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩagwa nĩ ũndũ wa rũmena. Gĩkĩ kĩaragĩria athuri na atumia. Wĩrĩtwo nĩ ũkũhikio kaga kũhikio. Wĩrĩtwo nĩ ũkũhikanio kaga kũhikania. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa rũmena. No cio nĩ mũrimũ mũthũku mũno na nĩ ũrwarĩtwo mĩciĩ mĩingĩ. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ta ĩna atumia na ndĩrĩ. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ta ĩna athuri na ndĩrĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ irĩkanĩro cia kĩhiko nĩ thiru. Tondũ irĩkanĩro cia ngwatanĩro nĩ thiru. Okorwo nĩ mũndũ ararĩa igana rĩake, mũndũ ararĩa 50 yake. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩkanĩro nĩ gĩthengu. Tondũ wa mũrimũ wĩtagwo rũmena. Na rũmena reke ngwĩre, rũrehagwo nĩ Saitani direct. Na Saitani ahũthagĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũngĩ wĩtagwo ũiru. Na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Rĩu nĩ tũgũcokererwo tũrũthikĩrĩrie wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ kĩrĩkanĩro gĩthũkagio nĩ rũmena. Na Saitani angĩmenya mwĩna kĩrĩkanĩro na mũkaguo kana na mũrũme guo, arehage rũmena. Na rũmena nĩ rũgeraga andũ-inĩ anyu, nĩ rũgeraga aruti-inĩ a wĩra, nĩ rũgeraga andũ-inĩ arĩa mũciranĩirwo, nĩ rũgeraga kũrĩ your brothers, your sisters, nĩ rũgeraga mĩena o yothe. Na ndũkanahenio kwĩna in-laws ahonoku manyitagĩrĩra ihiko rĩa wĩciragia. Bwana asifiwe sana. Ndũkanecirie kwĩna arata ahonoku manyitagĩrĩra ihiko rĩa wĩciragia. Ndũgecirie ũguo. Ndũkanakĩrie ũguo uge atĩ kwang'ania nĩ kwega nĩ ahonoku, kwang'ania nĩ kwega nĩ arimũ, kwang'ania nĩ kwega nĩ atungatĩri, kwang'ania nĩ kwega nĩ mandagĩtarĩ mothe nginya in-laws ciao nĩ mandagĩtarĩ. Aca. Mũrimũ ũyũ thũkagia kĩrĩkanĩro kĩa mũciĩ. Tondũ Saitani nĩ akoragwo akĩmenya mũngĩnyitana na mũtumia ũcio waku wega, kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwagĩa nakĩo no mũrĩhingia. Rũmena rũgoka. Mũtumia waku akambĩrĩria gũkĩrĩrwo nĩ my brothers, nĩ your brothers, nĩ your sisters. Mũthuri waku akambĩrĩria gũkĩrĩrwo nĩ your brothers, nĩ your sisters. Bwana asifiwe sana. Rũmena rũkaingĩra, irĩkanĩro ciothe igathũka. Rũmena rũthũkagia nginya kanitha wa Ngai. Na he harĩa rũkoragwo rumĩte. Ngwatanĩro ĩgathira, kĩrĩkanĩro gĩgathira, gĩkeno wĩra-inĩ wa Ngai ũgathira. Tondũ nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ Saitani. Nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ ndamathia. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na nyĩmbo ingĩ tũgĩthikĩrĩria igakuhunjĩria na igakwarĩria. Ndũkanaine ta mũini wa rwĩmbo rũrũ, athina kiuta te mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda, rwenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ, weng'ania ona wehitha no ngũkumbũra, nũcio mwarĩtie nake ũkamũhe ũraro, ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia, ngũkumbũra ũthekererwo waga gwĩthara. Bwana asifiwe sana. Tomahoya kakaka joka nĩ njuku, na rwĩmbo kukuo kumbugwĩro ikaga, ũhoro wakinya ũmũmbi maithombe, Ngai arute wĩra wake atire magiri. Naona Ngai arĩkia gũtira magiri make, rwĩmbo rũgacenjia, akũrũ ona ya ethĩ no haleluya, tondũ mũrĩ thĩinĩ wakwa ndĩ thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Tarora kĩrĩa gĩatũmire ũthũkie kĩrĩkanĩro gĩa kĩhiko gĩaku. Nĩ rũmena rwa kuma kũrĩ tata, rwa kuma kũrĩ mama, rwa kuma kũrĩ in-laws, bandi ciothe. Gũtirĩ bandi ĩkoragwo ĩhonoku. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ acũcũ, kũrĩ mũkĩhũrithanio mĩtwe, mũgĩthũkia irĩkanĩro cia Ngai, mũgĩthũkanĩria mĩhĩtwa ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũgacoka ningĩ tũkarũga rũu rũngĩ. Rũmena rũrehagwo nĩ mĩario na gwĩciranĩria ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, gwĩka wega gũgathata mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Mũrĩ agũrũki mũkĩninana, tũrĩ agũrũki tũgĩthũkia irĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũguo nĩ wega tũgathikagĩrĩria nyĩmbo, na nĩ wega tũgathikagĩrĩria ũrutani wa nyĩmbo, na rwĩmbo ũngĩenda kũrũnyita wega nĩ rwambe rũkwarĩrie we. Tondũ nyĩmbo nyingĩ iria cinagwo rĩu cinagwo cia mũndũ maũndũ marĩa aragerera, citinagwo cia kũinĩra Ngai, cinagwo cia mũndũ maũndũ marĩa aragerera. Nĩ nyinyi mũno, na nĩ andũ anyinyi mũno maraina nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Aingĩ nĩ nyĩmbo ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai no atũiguĩrĩire tha. Ngai witũ nĩ atũteithie tũinĩre Ngai rwĩmbo, na tũinĩre kĩrĩndĩ, nĩgetha kĩohorwo cioho-inĩ na nyĩmbo na thaburi, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ti nyĩmbo nyingĩ ikoragwo ci cia kiugo kĩa Ngai na thaburi. Nyĩmbo nyingĩ nĩ cia maũira ma andũ, nĩ cia kuuga Ngai nĩ ũndathimĩte nĩ wĩkĩte atĩa. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo nĩ rwagarũrirwo, no Ngai nĩ egũtũteithia
na Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ hamwe. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ amũririkane. Haleluya. Ũguo nĩ wega gũthikagĩrĩria rwĩmbo, na nĩ wega twaranage na rwĩmbo, na nĩ wega Ngai agakũheaga ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega kwĩrutagĩra ũira ona ũkiuma nyũmba ũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ ũkerutĩra ũira. Mwathani arogocwo. John Gĩthirĩ, Mwathani arogocwo rĩngĩ. Ndĩ mũhonoku, ndathi kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ndatiga ndeka maũndũ marĩa magĩrĩire gwakwa mũciĩ. Nĩ ndatiga ndagocithia Ngai wakwa gwakwa mũciĩ. Ona ũkiumĩra wĩra, Mwathani arogocwo, ũkeĩta rĩtwa. Mwathani arogocwo. Agnes Mburu, Mwathani arogocwo. Milka Gĩtaũ, Nimũ Agnes na acio angĩ. Nĩ hĩndĩ ndĩroimĩra wĩra, na niĩ ndĩ mũhonoku, no nĩ ndaia tũmaguta twa my boss, no ndĩrĩ o mũhonoku. Haha nĩ ha ũũgĩ. We ũkerutĩra ũira nginya no kĩingĩra wĩra. Mwathani arogocwo. My boss anjĩrĩte nyingĩrage thaa 2 na ndaingĩra thaa 4. Ndahenania ndaingĩra thaa 2 ĩtigĩtie, na no ngarĩhwo mũcara wĩ wothe, no ndirĩ wĩra ndutĩte. Kũu nĩ kũiya. Wĩ mũici, ũtaranagĩrio na mĩkora. Na nĩkĩo ona kaingĩ na kaingĩ ona mahoya makĩaga breakthrough. Mwathani arogocwo. Ndĩrĩte wĩra thikũ 2 na ndĩ mũhonoku. Ũcio rĩu nĩ ũhinga, na mũcara wakwa ndũkarengwo, tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũũgĩ matimenyaga rĩrĩa ndĩ wĩra na rĩrĩa itarĩ wĩra. Ũcio nĩ ũici. Mwathani arogocwo. Wĩtagwo we? Njĩtagwo Grace Roman na Hannah Ndung'u na Margaret Oliversen, na ithuĩ twandĩkĩtwo nĩ thirikari. Tũingĩraga rũcinĩ tondũ tũrĩ ũgĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ ũgĩ, na mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ. Tũgacuria igoti, tũgathiĩ, tũgatiga igoti rĩrutage wĩra, no mũico wa mweri ndũkarengwo na 10. Ũcio nĩ ũici, tona ndũkĩhoete rũtha. Mwathani arogocwo. Ongo nĩ Pastor Grace Roman akaingĩra kũrĩa kindergarten, handũ ha gũthomithia ciana kindergarten, agathiĩ kũrĩa na gũkoma, na ciana ci hau teacher, na wĩ hau ũgĩcũnga, na nĩ ithaa rĩa wĩra, na mũcara ndũgatinio, na we wĩ mũhonoku, na nĩ ũtaraga ndũiyaga we kwanja wĩ mũndũ mwega mũno. Ũkerutĩra ũira, ũkĩingĩra wĩra na ũkiuma. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Godchild, na nĩ ndaiya mathaa ma mũthũngũ wakwa, ndacoka ndahenania na mbeca cia taxi na cia ranji. Arabu niĩ ndĩ mũhonoku, na ndĩ mũhonoki mũũgĩ. Ũhonokio ti ũrimũ. Na we ndũrĩ mũici, ndũretera kĩrathi-inĩ gĩa ici, ũkĩire mathaa ma mũnene waku, na ũkarĩhwo wega. Ũcoke wĩcirie ũtonga ũcio nĩ ũkũnyita moko, ũcio wa wara na wa ũũgĩ. Ũcoke weterere ũrathimĩrwo maciaro ma mbere. No nginya ũtuĩke mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. No nginya tũtuĩke ehokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa andĩke. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ mũhonoku, na nyingĩrire wĩra thaa 4:30, na njagĩrĩirwo nĩ kũingĩra thaa 2, na igĩkinya 7 nguma my boss yoima. Matingĩmenya aya. Na coke ũke ũndehere gĩcunjĩ gĩa 10 harĩa njĩre Ngai irathima wĩra wa moko maku.
Riu ni turiuragia andu urite mathaa maigana wira-ini, uyite mbeca cigana kambuni-ini, uhenanitie atia na atia. Angi mahenanagia nginya ciana ni ndwaru, na ni ndeti ya thamaki arathie. Bwana asifiwe sana. Ni ndeti ya chips arathie. Reke nyambe nguthukie kana kau ndiraigua ge kahiũ mũno. Nigikinya thaa 8 nĩ ngũcoka kwa thaa 5:30. Ndukone wi mwara kwe Ngai, ndukorio strainaga niki, ona mathaa ma mũkwandĩki mamenyerere. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia, Ngai arotuteithia mũno, na Ngai aturirikane. Ni nĩ ndirikanaga ndĩ wĩra-inĩ nĩ ndacomokaga exactly thaa 7, to nĩ ithaa rĩakwa rĩa kũhurũka na nĩ ithaa rĩakwa rĩa ranji. Ngagũthũka Kenyatta National Hospital, ngathi na ngahoera arwaru 3. Ngarora thaa ngona ndigĩtie ndagĩka 35 nyingĩre wabici, ngahũra ngari mwaki ngaikũrũka ihenya, na to twarĩ o hakuhĩ, itigĩtie ndagĩka 5 ngakorwo ndacoka. Ngĩkabanga ũguo ona niĩ no ndaiyĩte mathaa, nĩ ndoraga ndeciragia ũtungata nyitithanie na wĩra, afu ndeciragia andũ acio ta mekũ understand, tondũ nĩ moĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ pastor. Ngĩkora o wĩra o kambuni nĩ rĩ watho wayo, na watho ũcio ti andũ aingĩ mahotaga kũrũmĩrĩra. Ndahetwo memo akuĩ cihũre bairo-inĩ, no rĩrĩa Roho wa Ngai amĩnĩstĩire akĩnjaruta wĩra na wĩhokeke na mathaa, wĩna ithaa rĩaku rĩa thaa 7 nĩ gũthoma. Ona ithuĩ twathomithirio, ta nĩ gũthomithio ndathomithirio mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩgetha ũkoimĩra na ũkagacĩra, tiga kũng'athĩria supervisor ũyũ, tiga gũtua we nĩ mũhonoku, ahetwo wĩra arore. We twagianaga nao ĩ, ngĩgathomithio nĩ Roho wa Ngai menyerere ithaa rĩa mũnyandĩki, harĩ haritũ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndionire mũndũ wa kũnjĩra ũguo ndĩrakwĩra. Ũguo angĩkorwo nĩ ũiyaga mathaa ma kambuni, nĩ mbeca ũiyaga, wĩ mũici. You are a thief. Tena tũkũmwĩta national kana international thieves, tondũ andũ kĩrĩ wanyitwo we. Hallelujah. Eherio hinga nginya wĩra-inĩ ũcio ũraruta. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao nĩ ta kĩheo, nĩ ta kĩũndũ gĩa gũthiĩra andũ wĩra-inĩ, mathiagĩra andũ wĩra-inĩ, ũkona thiĩrĩirwo, ũgatigĩra nĩ wabutwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ mũndũ perfect thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũririkana, na tũtige gũikara na mũrimũ wa ũhinga, tũtige gũikara na mũrimũ wa rũmena, tũtige gũikara na mũrimũ wa njuku, nĩgetha tũtige kũrwara meciria. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩa ithe witũ, kana nĩ mũraigua ta mũkwamba gũthiĩ jahanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wega tũkaragia. Nĩ robbery without violence. Ngai nĩ atũiguĩre tha, nĩguo nĩ mwandĩri twaroiga. Ngai witũ amũririkane mũno, ndũkanae kwĩnyarara na ndũkanae kwĩira. Ngwĩraga ndaiyaga tũirio twa mwarimũ wakwa wa CRI, etagwo mwarimũ wa Teto, Mrs. Kenio.
mami wa Charity Kinio no muthi twindugo muno na Ngai akurathime muno mwalimu ajirire ndikana conoke gukua Bible nginya thukuru ndukana itigire gukua Bible ugatuthomagira ukahoithia parade na nini ndari mundu uria muhoithia muno muremi muno thiini wa kirathi amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku reke tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na no wega kũgĩa na mĩario na no wega ndũkanae kwĩnyarara kana kwĩira na andũ tio makũbangagĩra mũtũrĩre waku ũbangagĩrwo nĩ Ngai ona kũu ndaingĩrire wabici ndaingĩrire wĩra ũcio nĩ my cousin na tũtiaingĩrire wĩra ũcio nĩ tondũ wa gĩthomo he my cousin wĩtagwo Moses Kalanje Shutha na Ngai amũrathimage mũno mũthuri ũcio na arathimage rũciaro rwake agĩire na ageni gwake mũciĩ ũthikĩrĩrie mũno akĩgĩa na ageni gwake mũciĩ ageni marutaga wĩra nao directors a cooperative Teleport Sacco Cooperative agĩa na ageni nao akĩnjĩra cousin ndĩna ageni Saturday na nĩngwenda ũgoka ndũkanani fail ũkamahĩhĩria kanyama tondũ nĩngamathĩnjĩra ũmathĩnjĩre no tũndĩre wega ũmahĩhĩrie nyama ngĩmwĩra ũguo nĩguo ngeka my senior cousin mbũri ĩgĩũka ĩgĩthĩnjwo niĩ nditaga thakame ĩkĩrutwo rũa niĩ ndirĩ ndathĩnja mbũri ona ngũkũ ndirĩ ndathĩnja ona thungura ndathĩnjire rĩmwe ndĩ kamũndũ kanini mũno etũraga ĩngiaga ona ũmũthĩ ndathĩnjĩte rĩmwe ndĩ kahĩĩ kanini mũno ga standard 3 ageni magĩũka ngĩmahĩhĩria nyama ikĩhĩa wega mũno Ngai agĩcirekereria wega wa matu-inĩ na bĩba na nĩndakenaga ngeraga Ngai ici nyama mwathani ũreke itigacure ũreke andũ aya macirĩe macini-inĩ nĩndahoyagĩra irio mũno ngĩcihĩhia ikĩhĩa na my cousin ũcio nĩ mũira ona andũ aingĩ nĩ aira no andũ aingĩ matiũĩ ũrĩa ndathire cooperative anene magĩũka chairman national chairman etagwo AN Saidi arĩ mũbaruya agĩũka arehetwo nĩ my cousin mũciĩ nake my cousin arĩ vice chairman by then makĩrĩa nyama Ngai agĩcihe bĩba marĩaga mecunage moko manjũra iyo nĩ nyama choma kweli nini ndoimire na kaũndũ ga kũmarinate nyama ũgekĩra kanyamũ keho getagwo kakĩrĩa gatangawizi tũjinja gĩtũngũrũ gĩa thumu Bwana asifiwe sana ngĩcitandĩka wega igĩthondekwo wega ikĩagĩra na hĩndĩ ĩyo menye nĩ ihiga ũkaiga mwena ũyũ na mwena ũyũ na rũtara rũrĩa rwagũaga rĩrĩa chairman ũcio arĩire nyama igongona rĩa kũrĩa rĩ hinya akiuga nĩ ekwenda kuona harĩa nyama ici ikũhĩhagĩrio na ũrĩa ũkũhĩhagia agĩũka akĩrehwo nĩ my cousin ona my cousin ndoĩ ũndũ chairman ekuga kana ũndũ ekwaria akĩmwĩra nyama ici ihĩhĩirio haha andũ othe directors othe kenda magĩũka nyama ici ihĩhĩirio haha ihĩhĩirio haha kijana yangu wewe ndio umechoma hii nyama mkubwa mimi ndio nimechoma hii nyama nimekuandika kazi uingire wabici na maratathi maku kĩma ndirĩ ona rĩmwe no rĩrĩa kũhĩhia nyama na akĩambia kũnegenia maika nĩkĩ ũtathomithirie mwana ũyũ aciari magĩthiĩ Bwana asifiwe sana wabici wandĩkwo wĩra rĩrĩa ndagĩa na ageni gwakwa
na riria twagia na mucemanio nirio rituhihagiria nyama no andikwo wira ni kambuni ndaingiririe mutwe hau ndathire ngiinaga rwa bendi githae guthie ni guthie tigucoka na thutha uguo wira uria waheyo na wi munyini uruti oteithie Ngai ni ndukanaga na my cousin uguo kamuroro uguo ngera Ngai murathime tu no muririkane no muige matuko maingi todo anatuika uteithio wakwa anahuthirwo ni Ngai agatuika kirathimo uguo ndukanaire undu wothe ureka. Bwana asifiwe sana. Marire nyama magi na ni ndahihirie nyama kengwira ni ndahihirie nyama kwa nene aingi kwa anene aingi ni hihitie nyama agiona mathire we Ngai ni mwihokeku ndukanae kwĩira nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ndukanae kwĩhũthia no ũndũ wothe ũreka na wĩra wothe ũraruta ruta ũtarĩ na ũhinga na ndiarĩrĩire nyama cia ũriko niĩ ndarĩaga ĩrĩa ndaheo na ndiarĩ mũtugo wa kũhithania mara na matumbo ndacigaga ciothe hau mwene agoka akoya indo ciake. Ngai witũ nĩ Ngai gũtirĩ rebo Ngai atangĩkũruta na gũtirĩ rebo Ngai atangĩgũkinyia. Rĩu ndorete gũikara thĩ na thamakia thĩ ngĩarĩrĩria kanitha wa Mwathani ngĩarĩrĩria kanitha wa Jesu Kristo to no ngwarĩrĩria whether they like it or not no gũtetera kanitha wa Mwathani gũtetera biũ no ngwarĩrĩria gĩkĩ kiugo na tondũ nĩ gĩthondekagĩra njĩra reke gĩthondeke njĩra kũrĩa kũrerwo kĩhatĩrĩrio ngoigaca nĩ mwahatĩrĩria mwĩrĩ wa Kristo na nĩ ngũrũgama na rĩu angĩkwĩra nĩ ngũrũgama tondũ yeyugithagia ngeni andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ariũ na ithe witũ. Haya amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Amen. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 laini ya 13 reke tuiganĩre laini ya 12 nginya hau tũkinyĩtie tuingĩre laini ya 13. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ gũkenarĩ nĩ arĩa kuo arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ haha haramakia andũ na ndĩrerwo ndikagerie kũrũga ona harĩ mũtumia ũhũrĩire thimũ rũcinĩ ũyũ ndũkanagerie kũrũgama mandry prayers uge roho aroiga mũkĩhurũke mawĩra manyu maritũ tũkĩaria twatheka ndakĩmwĩra ndingiuga tondũ nĩndĩracokire ndĩratarĩria ndĩroiga atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa tũrahurũka nĩ wĩra wa Kristo matukũ makinya na mĩaka yakinya na ndĩragũtarĩria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Simeoni ũrĩa aiyũkirie Jesu Kristo kĩgongona-inĩ na matingĩarũgamanire athĩnjĩri erĩ a Ngai kĩgongona-inĩ ũmwe no nginya thenge ũcio ũngĩ atigwo. Arũme erĩ matirũgamanaga ona thamaki erĩ matirũgamanaga. Ũguo Simeoni niwe warĩkĩtie wĩra na niwe warĩ na mĩaka mĩingĩ niwe warĩ na matukũ maingĩ na mĩaka yarĩ mĩthiu na ndarĩ akue atonete kũhonokanio wa Isiraeli na nĩkĩiyũkirie mũrĩithi akĩiyũkia mũthĩnjĩri akĩiyũkia mũhonokia akiuga maitho makwa nĩmonete kũhonokanio gwaku nĩngenete nĩ tondũ maitho makwa nĩmonete ũhonokio wa Isiraeli. Mwathani rĩu nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku reke thiĩ na ũhoreri
akiuga rekwa thiĩ na ũhoreri Kaburi tondũ nĩ amenya ũthĩnjĩri ndanatiga a hand offer kũrĩ moko maiti thakame, kũrĩ moko makoroku. Ũthĩnjĩri ũyũ nĩ wĩriragĩrio mũno ariũ na ithe witũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũrora ũguo kona angĩkũng'aũrania na angĩkũnina akorwo nĩ we ũroiga Theophilus Church no ahote gwĩka ũrĩa endaga. Nĩ kũrĩ atumia a atungatĩri meriragĩria, nĩ kũrĩ athuri atungatĩri meriragĩria. No Simeoni akĩra Jesu Kristo reke thiĩ na ũhoro, reke nyumagare, reke nyumagare. No maitho maya makwa nĩ monete ũhonokio wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ tũrakĩaririe maũndũ maingĩ mũno na ndĩrera kanitha wa Ngai ndũrakua. Roho ndaroiga nĩguo ũkĩhurũke wĩra waku mũritũ ũkue wĩ mwĩthĩ, nĩ ũkue ũikarĩte mĩaka ũkaigania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No horo ni ũrathi tũrĩte andũ tondũ message nyingĩ kũrĩ andũ mataranyitĩte wega na nĩ wega ndĩũteterithie rĩngĩ. Nake Roho ekuga nĩguo makĩhurũke matigane na mawĩra mao maritũ, atĩ gũkena nĩ arĩa megũkuona makue me thĩinĩ wa Mwathani. No ti wĩ thĩinĩ ũyũ, ti wĩ thĩinĩ ũcio, wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũkue ũrĩkĩtie wĩra ta Iburaimu ũikarĩte matukũ ũkaigania. Nĩ ũkue wĩ thĩinĩ wa Mwathani ta ũrĩa Jakubu akomire thĩinĩ wa Mwathani ena mĩaka ĩrĩa arĩ nayo, akĩhurũka mĩtandiũko ya thĩ na ya mathĩna. Ngai witũ akĩmũririkana na akĩmũhotanĩra. Ũcio nĩ kũhurũka ahurũkire. Kũhurũka nĩ ta kũrĩa kwahurũkirwo nĩ Samueli. Kũhurũka nĩ ta kũrĩa kwahurũkirwo nĩ Musa tondũ nĩ matungatĩte. We ũragĩkua ũĩke, ũrakua wathiĩ kũ? Ta hũndũka okorwo nĩ ũgwĩciragia ũhoro wa gũkua. Ta iga mĩkwe thĩ na ndawa icio cige thĩ icio kwendaga kũnyua nĩgetha ũkue. Ũrathiĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte? Kwĩyũraga guotũrĩka ũkahĩa tũrĩ ũheaga tene na tene. Ũguo Roho akiuga nĩguo nĩgetha makĩhurũke mawĩra mao maritũ. Wĩna mĩaka 10 nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte? Wĩna mĩaka 30 nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte? Bwana asifiwe sana. O tiga mĩaka ĩyo ĩrĩ tu kana thikũ ici 3 tu wambatire kĩrĩma no tũragwo ririkanagia Ngai. Niĩ nĩ nyambataga kĩrĩma thikũ 3 na ndirĩ kĩndũ. Na rũgendo nĩ rũraihu, wĩharĩrie. Elija wa matukũ maya nĩ eharĩrie. To rũgendo nĩ rũritũ na nĩ rwa mbara nene. Mwathani arogocwo. Ũguo Roho akiuga nĩguo nĩgetha mahurũke mawĩra mao maritũ nĩ ũtungata. Ndĩrakwĩra nĩ waigua rũgano kũrĩa rwakwa rwambĩtie. Rũgano rwakwa nĩ ingĩmũhe rũtingĩthira mĩaka 4. Ndĩmũheagwo rũcinĩ mathaa merĩ rũtingĩthira. Ona kũngĩ nĩ ndigagwo Ngai andeng'eragia nĩkĩ. Ũkaingĩra haha, ũkaingĩra haha, ũkaingĩra haha. Ndĩta ndacenjagia sako o rũcinĩ saiko ya maũndũ ũguo igathiĩ cenjetie ũkaingĩra haha, ũkaingĩra haha, ũkaingĩra haha, ũkaingĩra haha. Nyonaga nĩ training yarĩ nditũ mũno no ndiataũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo we ndũrahurũka. Hallelujah. Na nikio mũranjĩrire ira atĩ ingĩrũgama njarie kĩhunjio ta gĩkĩ ingĩkora ndĩ nyiki kanitha mũgima. No ndĩrakĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũtingĩrũgĩrĩra raini ĩno nĩgetha ndigatuĩke nĩ ndĩrarathĩra andũ gũkua. Gũkua nĩ ũgũkua, ndirarega. Warĩkia wĩra ũikarĩte matukũ no kaigania. Gũkua nĩ ngũkua, ndigũtũra muoyo. Njikarĩte matukũ na ngaigania. Roho akanjarĩrĩria koiga nĩ gĩthirĩ ena mĩaka igana, ena mĩaka igana rĩa 20, reke ahurũke mawĩra make maritũ. Ũcio nĩ kũhurũka hurũka. Nĩ ng'ania ena mĩaka 96 muongerere 10
ambe aria tuindo twake to ni arethete tuindo na ndagathukirwo ni mboga ndagathukirwo ni nyama tore njiguire susu wa Reverend akwira na magego make na niguo na ni amenyaga tumi ucio mukuru twito my wife ona ndare ndengura njitaga fuana uyu akire fuana woka tona nino ndakimutungatite ti ati ni mundu ni lugano itaramenya ugatwika ni wahuruka wira witu muritu ndugu itu na Reverend gioka twambite kwendana na susu wa uria twitwo sawa mwathani arogocwo kanitha Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga uguo ni nduwona ngegeria kuingirira ndingingirira ni waigua Ngai witu ni mwihokeku to ni kihumo gia susu ni ndamutungataga urakua uthieko nikiwe urenda gukua thaa ici niki kiratuma uigwo kimakio ni gikuo kia urikitie wira urutite wira wa Ngai ukamugocithio kamuteithia agakuhe matuko maingi nginya ma kuigana. Bwana asifiwe sana. Utari no hinga wira-ini wa Ngai, utari na rumena wira-ini wa Ngai, utari na ruthuro wira-ini wa Ngai, utekuia mathaa kuu urutaga wira no coke uthomere athani ria ndukanaie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ati nake roho ekuga niguo makihuruke matiganite na mawira mao maritu na ngwiciria hau ni mwanyita na korwo ni muiganira muge ya meni nene sawa to ni haramakitie andu andu matiendete guthii ti kwega ariu na reire witu utaruthi wira urutite uguo ndugetikire na nie ni ngwiraga ni ndegaga na acirika akwa akigongona gia Theophilus na ngarugama kigongona-ini muthenya bari gicingera Ngai ndigũthika thuri na atumia na nake na iritu na ciana nyinyi na miaka iyo 12 tukoretwo kigongona-ini tutikinyitie andu eri uguo mahoya ni marutaga wira ona inyuĩ mutigũkua ni mugutura muoyo murikinyagia miaka mundu akaigania mundu akahurukio nake roho aga confirm uciarari mumemba wa Theophilus ni arari mwihokeku na maciaro ma mbere ni arathikagira ndungata ya Ngai ni ararutaga uira mwega ni ararutaga atumia aria thi maundu anake nyinyi ni aramathomithagia maundu uguo mundu ucio na miaka igana ena miaka igana ria 18 muongerere ngiri ambe aria tuindo turia arethete unde gwikirwo harambe inyuĩ mutigekirwo harambe ona ũkũrũ-inĩ na mutikarwara mĩrimũ ya harambe ona mutikarutwo hau ũguo mũkĩanĩkagwo mũkĩanũragwo. Hiyo nimekataa na ni lazima tuikatae mapema katika jina la Yesu Kristo. Athuri na atumia ciana cianyu itikona njaga cianyu ikĩmũthambia nĩ inyuĩ mũgũtũra mwĩthambagia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ati wina 72 urikarago hana kairitu kanini urikarago hana kamwana kanini mwathani arogocwo ni wega murege gukura nigetha tuhote gutungata Ngai si ukage haha wina miaka 40 nguragi wina miaka igana ujirage ni hindi te Ngai ni akuririkanite ni hindi riu uraguthire 40 ni hindi urathie 4th floor no ukirora mundu uguo rorio kai ukira na baba wanyu guku ukirora mundu uraku uyu niwe mamu wanyu githiri niwe iyo mam we. Bwana asifiwe sana. Ugukoma withiini wa mwathani ukinyitie matuko uguo niguo kiugo kia Ngai kirenda na niguo kiroiga uguo ndukagie na thina na ndukagie na stress. Ikara wega-ini wa Ngai utugi-ini wa Ngai ugocithie Ngai uteithie Ngai wambararithie Ngai
Bwana asifiwe sana. Wone na ndukaiye kindu kia mundu na ndukaiye mathaa ma mukwandiki macio waiya wi muici no thiohere itumirie tuheanaga cia kuiya mathaa ni cia wana ti valid. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ucio kayararĩa mũcara wa tũhũ arutĩte wĩra kiumia kĩmwe ucio kayaingĩraga wĩra thaa 4 ndarĩ ũndũ ekaga gacoka koima agathiĩ ucio kaitarĩ wĩra araruta na nĩ arĩa mũcara wĩ mũgima ũkandĩkĩrwo ũici mĩeri yothe ũiyĩte ũkonekana ũiyĩte maita 40 na ndũrĩ ũrerira na ndũrĩ ũremenya na ndũrĩ ũretaũkwo arabu na wĩ mũhonoku we menyerera nigetha kĩrathimo gĩa ũtũũro kĩgacĩre. Hallelujah. Haha nĩ haramakĩtie andũ no rĩu ngwĩciria nĩ mwakĩiganĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai atĩ nake Roho ekuga nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Wahurũka wĩ thĩinĩ wa Mwathani wakorwo nĩ wega mũtheri wekire nĩ ũkũrũmanĩrĩra nawe. Wakorwo nĩ ũthingu warĩ thĩinĩ waguo nĩ ũkũrũmanĩrĩra nawe. Wakorwo nĩ ũici wa mathaa na mbeca na mbũri na ng'ombe na nyũmba ciene na mĩgũnda yene nĩ ikũrũmanĩrĩra nawe. Nĩ maũndũ marĩkũ ona ũmũthĩ ũyũ makumaga thutha? Nĩ harĩ mũndũ ũmwe wa gwitũ ndikũmũgweta arĩ mũtongu mũno na arĩ mũnanu mũno atũraga etaga andũ ngui na ngoma. Rĩrĩa akuire irima rĩake rĩathire gũthikũrio nĩ ngui athikũririo nĩ ngui ũtukũ to nĩ ngui iria atũraga etaga andũ maũndũ marĩa marakũrũmĩrĩra. Nĩ harĩ ũngĩ nake o handũ hangĩ watũraga eraga andũ nĩ ngũgũikĩria thuraku kiria kanua kau kana ngũikĩria thuraku. Mĩaka yake yothe atũrĩte ikĩiria andũ thuraku. Akua harĩa akwĩrĩire nyũmba gwake arigicĩirio nĩ thuraku. Maũndũ marĩa makumaga thutha maũndũ ma kĩhoto marĩa makumaga thutha. Nĩ ngũgũikĩria thuraku kiria kanua kau gaku kana ngũikĩria thuraku no ũrarĩa ira kanua hau ngũgũikĩria thuraku ũrĩo ũkue nĩguo eraga andũ. Rĩrĩa komire ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũthiĩ thuraku nĩcio ciamũrigicĩirie na ngwĩra njaragia maũndũ marĩa nyonete na maitho ona ti marĩa mũno njiguĩte tondũ makũigua mũndũ no ahenanie no nĩ marĩa ndĩyoneire. Handa mbeũ njega. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga ndiũ rĩetagwo mũthuri ũcio handa itunda rĩega tondũ karĩo rĩo wiki handa itunda rĩega tondũ karĩo rĩo wiki wanda rĩa njuku ũkagetha rĩo wiki wanda rĩa njuku ũkagetha rĩo wiki handa itunda nene wanda rĩo thuro ũkagetha rĩo wiki wanda rĩo thuro ũkagetha rĩo wiki wanda rĩa ũiru ũkagetha rĩo wiki wanda rĩa ũiru ũkagetha rĩo wiki handa itunda nene. Bwana asifiwe sana. Itunda rĩrĩa ũkũhanda nĩ rĩkũrũmanĩrĩra nawe na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makiuga nĩ kũrĩ kĩrumi nĩ kũrĩ mĩgambo yaririo nerũmanagĩrĩra nawe na ĩkarũmanĩrĩra nginya na rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana kĩrumi kana kĩrathimo kĩngĩgakinyanĩra na kĩngĩgathira. Bwana asifiwe sana. Handa itunda rĩega tondũ nĩ ũkũrĩgetha ona wĩ kaburi-inĩ maũndũ mothe wĩkĩte mega nĩ mekũgaywo nĩ arĩa watiga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha
Ngai witũ o nĩ John kĩhiko-inĩ tũrĩmbo rũu nĩ ngũmwetha onake oke angeithie. Nĩ ndaina rwĩmbo rwake kĩrĩa-inĩ njiguaga nĩ maikagia mũndũ cia maitho ũngĩandĩka ta ici wĩra wake. John kĩhiko rĩu wĩ harĩa ũrĩ nĩ ngwenda ũkinyĩrwo nĩ riboti. Nĩ ndaina rwĩmbo rwaku TV-inĩ ya Theophilus ngĩrutana naruo ũguo ũndehere kanyamũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra nawe, maũndũ marĩa wikaga rĩrĩa wĩ muoyo, mamenyerere mũno mũno na mwarĩ wa ithe witũ, matikae kũherithia rũciaro rwaku, matikae kũherithia njiarwa ciaku. Ihinda rĩngĩkinyio nĩ Ngai rĩaku rĩa kũhurũka ũiganĩtie mĩaka na haha ũnyite mũno, ũtungatĩte Ngai wĩra ũkoneka ũrĩa ũtungatĩte, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ yaku ya gũkoma roho waga confirm akoiga ũyũ rĩ nĩ wĩra wake mũritũ, nĩ wĩra arutĩte mũritũ, rekei akahurũke. Roho akoiga ĩĩ nĩguo. Na hau nĩ ngwenda gũteterithia mũno nĩgetha andũ a Ngai manyite, matikambĩrĩrie kuga rĩu kwĩna mũtunjia ũrokire ũraratha andũ makue, tene roho woiga. Bwana asifiwe sana. Kuhuruka nĩ mũndũ mũruti wĩra. Tathikĩrĩria ũigue statement. Nake roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Ndĩraigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhurũke ũtiganĩte na wĩra waku mũritũ. Namo maũndũ marĩa waneka makume thutha, maũndũ marĩa waneka makũbuate. Tara mũndũ ta Elisha akifuatwo nĩ ciama cia kũhonania, cia kũriũkania, nginya ona akuĩte maũndũ marĩa ekire muoyo makĩmũrũmĩrĩra nginya kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Makĩmũrũmĩrĩra nginya harĩa akomete. Taingĩra thĩinĩ wa meciria-inĩ ma Saũlũ nĩ tondũ wa ũhinga wake na Daudi. Thĩna woka rĩrĩa arengire nguo ya Samueli gĩcere, tondũ nĩho ũgũrũki wa Saũlũ wambororokire mũno nĩ kwagĩra maguta ma Ngai gĩtĩo, na nĩmo mamwamũrĩte ũthamaki-inĩ. Maguta marĩa mamũrĩte Saũlũ marĩ na Samueli nĩmo mamũrĩte Daudi. Saũlũ nĩekire maũndũ moru mũno, akĩnyararithia nginya maguta ma Ngai, na nĩkĩo ũrona akĩmatiga ũkũrũ-inĩ wake, matũhũhũ-inĩ make, akerekerio kũrĩagwo na aragũri, athiĩ akarahũrĩrwo atumia andũ ago. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa roho wa ũiru akageria gũikia itimũ atheciranie mũndũ gwĩtwo Daudi na rũthingo. Daudi agakumĩrĩra rĩgoka rĩgatheca rũthingo. Tondũ wa roho wa ũiru. Roho wa ũiru no ũkũrage, roho wa ũthũ no ũkũrage, tondũ Saũlũ arĩ ũthũ na mũndũ gwĩtwo Daudi. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aratwĩra rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ. Nĩngũririkana hau hangĩ. Bwana asifiwe sana. Na tathikĩrĩria ũigue. Nĩ tondũ wa ũiru ũrĩa wahandirwo nĩ Saũlũ, nĩ tondũ wa rũmena rũrĩa Saũlũ arĩ naruo akĩnyarara maguta ma Ngai, mũndũ wa Ngai wetagwo Daudi, rũciaro rwake rũtiathanire, ehereirio mũriũ nĩgetha ndagaikarĩre gĩtĩ.
ona Mephibosethu athie kurira metha-ini ya muthamaki ndathanire ti gwathana athanire ni kuria thire kuria oimire ona nda na gikinegerwo tuindo turia twakire twaguka we. Bwana asifiwe sana. Uthamaki ukieherio thiini wa nyumba-ini ya Saulu ni tondu tu wa roho wa uiru, ni tondu tu wa roho wa rumena, ni tondu tu wa roho wa kunyarara. Ati onakua mbeu iria handire rumena ruu ruthuro ruu rukieherio thamaki gwake. Ngai ni atuiguirire tha na nikio kuona hari na thiri gatagati-ini ka mundu gwitwo Jonathan na mundu gwitwo Daudi. Jonathan ni aiyagira mundu gwitwo Daudi thiri akamwira baba ni abangite gukuraga uguo nakuhairie mwena wa muhuro gerera mwena wa rugongo. Daudi agakigerera mwena wa rugongo. Jonathan akimenyana no ndikua tondu ni njiagira Daudi thiri akimenya ni kuigaya eko ni uthamaki agaire. Jonathan akiruta nguo yake ya iguru iria angiahumbirwo yo thamaki akimehumba Daudi akioya ruhiu rwake rwa njora ruria angianengerirwo ruo thamaki akiruhanda ofa kuri mundu gwitwo Daudi. Saulu atekumenya ati Daudi ona ni aheirwo nguo cio thamaki, Daudi ona ni anengerirwo ruhiu rwa njora. Tondu Jonathan ni onaga nie ngukua na ni kaba nie ngikue maguta maya ma Ngai matawale Isiraeli tondu baba ni kindu hatari. Bwana asifiwe sana. Ogweria Daudi angiahumbirwo atuika muthamaki ni Saulu kana ni Jonathan tondu Jonathan angiagithamakire tuge ni angiathamakire anengerirwo ni Jonathan ye muoyo. Bwana asifiwe sana. Anengerirwo ni Jonathan muoyo akimuhe nguo ya iguru na akimuhe ruhiu rwa njora. Uguo ni kuga ati ni ndakwigaira uthamaki, ni ndakwigaira uthamaki. Na niho magiaga kiriko na Jonathan ndukanariganirwo ni nyumba yakwa. Ona baba gwikite maundu maria mothe agwikite ndukanariganirwo ni nyumba ya baba. Na riria muthamaki aikarite uguo ni aririkanaga miario igoka matu-ini akiririkana ni twari kiriko na Jonathan wa Saulu akiuria hihi ni hari mundu utigarite wa nyumba ya Saulu, ni hari mundu utigarite wa Jonathan. Kamundu getagwo Siba gagithi nie nginyona ni njui kuria Mephibosethu ikaraga gatura kare ikaraga ni njui ikaraga kwa mundu witagwo atia uria wamunyitite ogeni. Akiuga ni ona ndirenda kumenya ni ngirirwo na tondu kundu kuu gaikaraga kwari ta slums-ini nikio wonire mundu gwitwo Mephibosethu agioka kwaria wana metha-ini ya muthamaki. Ni ndarie nguo riu ikwa muthamaki uthire kwa muthamaki kwambia kwaria nonsense. Andu maroigaga cionje itingĩikara kwa muthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeko, ni aririkanwo na wonje wake tondu aririkanwo niki tondu maundu maria Jonathan ekaga makugitira maguta ma Ngai ni marumaniriire nake. Mwathani Ngai witu amurathime nake murie thiriru kwaria ati we utanjira wititwo ni muthamaki wititwo ni president Ruto ucoke guthii kwambia kwaria hau maundu morimu. Ni githire wa ndiguri niguo giciragira no nyigire kwa muthamaki niguo ciragia no ngikire State House. We mwega president ndikuga no ndianire metha-ini imwe nawe ni riu hana take mundu wa kurira ndirisa oi mundu wa kumira ndirisa itirwo ndirisa ki John ni Stephen Muguti ndirisa graduate oi tondu maundu maria Jonathan yekire makugitira Saulu na kumuyira thiri no nginya mangiarumaniriire nake nginya ruciaro-ini rwake.
no iguaga mundu gwitwo Mephibosheth agwithitio na ngoi ni muiritu wa wira ikairitu wa wira na umema undu maingi ati uguo ti hindi mambiriria kunuha ciana ti hindi mambiriria kunuha ciana undu thome mandiko igwe na kuriega na kuri uru ni kuri maragiriria bururi wao airitu wa wira makaririria bururi wao na makaririria Ngai wao toria wa kuria kwa Naamani tondu agirana kwa mwathi wakwa no amenye bururi witu kuri Isiraeli ni kuri mundu wa Ngai ni kuri munabii wa Ngai no cio ndonaga magutari kindu ni kuhonia honagia thia honetie ndu marua makiandikwo kuma hari mugambo wa muiritu wa wira. Bwana asifiwe sana. Niwe ni ukwenda guthura umenye kana ukwenda gukorwo to cio wako guithia ciana Mephibosheth kana ukwenda gukorwo to cio wa Naamani. Wariririe Ngai wa bururi waku, wariririe ndungata na ngombo ya wira wa Ngai iria gutungataga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu aroturirikana maundu maku ni marumanagirira nawe na ni tuonete kiugo-ini kia Ngai andu aingi makirumirirwo ni maundu maria maneka. Ngai witu ni mwihokeku muno. Tara mundu ta Herode no igikuo kia Herode ni gia kurio ni kigunyu igunyu cia nda amiba na gasi gikeno kiria oragithirie Johana makiria na makenyua mbewi wahandire irio icio mariaga na manyuaga akiria ikimuthukira nda maundu mariekire makimurumirira kuria tu ni kuria maranyua na ni kuria mararia na maranyua mepate-ini ya muroithe kuria kuu na kunywa ningi uka ukimugaruruka ukimuma thutha ukimwerekeria kaburi akari igori igunyu cienda igwa mandiko moigaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai uguo rekei tuhande mbeu njega na itunda riri tukuhanda ritikirike moko-ini ma muthamaki wa thamaki. Itunda riri tukuhanda tutuike akurigetha na tuine ruru mwanjiretagwo John Kihiko. Bwana asifiwe sana. Tuhande itunda riega tondu no we ukuria wi wiki maundu maria marirumanagirira nawe maria waneka. Bwana asifiwe sana. Turaririe na mundu ngidira mwira aranjuria atiriri ikaya andu othe mahonire HIV ndira mwana uyo yagarurukire gituika cancer na tutieragia twaniriire HIV ni yagarurukire iwe andu maroraga cancer uguo nikio waganu wongererekete tondu andu othe ni monire ha kwihocia cancer. Ngai tuteithie, Ngai turirikane tutikahande itunda ria waganu, tutikahande itunda ria uru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima na aromwika maundu mega uguo ni wakiigua gitumi kia nake roho kuga niguo riu ni watiga kumaka na ni wathira maida tondu kwenja wacoka waririkana wina kaploti urakongenda kurira miaka mingi nake muhunjia waku na ni kuruta gicunji gia 10 nikuo kina kirathimo giaku acoke igia ati ni ugukua ona ari no ikare kanitha ucio ndungiikara. Haleluya. No riu ni uguikara niguciria ni twakinderia kanitha hatiri ona mwokura ira andu marari more kanitha othe guys turi mwihokeku andu marari mathame kanitha we ingiratigirwo hande nyiki
no Ngai witũ nĩ mwega tondũ Ngai nĩ atũhete ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na maũndũ maya mothe tũheagwo na ũguũrio wa Roho Mũtheru kũringana na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ũguo nĩ ngwĩciria nĩ mwahurũka kanitha andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Laini ya 13 nĩyo tũrathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Rĩu harĩa harakĩmakiria andũ nĩ haha ndungata cia Ngai. Na kwanja ndĩrahathoma njĩkĩrĩ na hinya. Nake Roho ekuga nĩguo andũ makue. Haleluya. No nĩ ihinda rĩa kinya rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai. Wakinyia matukũ maku marĩa maheanĩtwo nĩ Biblia no kongererwo bacisi. Tondũ nĩ ũhandĩte matunda mega ma kũgirio kue wĩ mwĩthĩ, ma kũgirio kue wĩ mũnyinyi. Nĩ tũrutĩte igongona rĩa gwĩtigithũkania na premature death. Ona arĩa mathiĩte ũgũ-inĩ na ũragũri-inĩ. Nĩ ndirikanaga he mũndũ ũmwe waire Biblia yakwa ndĩ Gĩthũrai 44 na ĩkĩiwe ĩngĩ kũrĩa njatha-inĩ. Na unamuona tu kwa kiroho. Unajua sasa huyu anajaribu kwenda kufuga. Sasa hiyo ni shida yako. Mbeũ ĩyo ũrahanda njũru nĩ thĩna waku. Ni shida yako. Ngai nĩ arandirikanitie Biblia icio cierĩ. Ndĩra Ngai nĩ thengio. Aya. Nake Roho ekuga nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Mwathani arogocwo. Amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Ugai amen. Tũngĩgĩkinyia hau ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rĩ, tuge tũgũkinyia hau ũmũthĩ. Githĩ tũgĩkorwo tũkĩthomete na tũrutĩte wĩra. No tareke tũthome thĩinĩ wa laini ya 14 na nĩnjũĩ nĩ twanyita hau. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩ itu rĩerũ na itu rĩu igũrũ ngĩona ũrĩikarĩire kana rũga ngĩona ũrĩikarĩire ahana ta mũrũ wa mũndũ ena thũmbĩ ya thahabu mũtwe na guoko ena rũhiũ rũgĩ rwa igetha. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa rũhiũ rwa igetha tondũ haha nĩho tũrĩ, rũhiũ rwa igetha. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩ, na nĩnjũĩ wahota kwamba kũũrĩrwo riguo ruo kĩraha. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca amen, o nginya Mwathani agacoka. Haho thikĩrĩrie mũno yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno, yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, ona yetanĩra iruga ngagakũrĩthie amen, o nginya Mwathani agacoka. Tathikĩria kĩbungo gĩa gatatũ tondũ ũhoro wĩ hau. Ngai Baba twagũthaitha hiũhia mathaita, kairuta kĩrũri rĩa teithũri meku, na rĩa marĩho maroiga mwene wĩreho amen, o nginya Mwathani agacoka. Ngai Baba twagũthaitha hiũhia mathaita, kairuta kĩrũri rĩa teithũri meku, na rĩa marĩho maroiga mwene wĩreho amen, o nginya Mwathani agacoka. Yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno. Bwana asifiwe sana. Yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, ona yetanĩro tonga. Haleluya. Rũthiaga ũguo we. Harĩa ngwendaga ũnyite nĩ hau. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca,
Kuhoya mihianano ĩyo nayo ngiuga ca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca imeni, o nginya Mwathani agacoka. Nĩ tũkũmenya ũhoro ũcio wega, ũhoro wa kũruta mwaki wa kũngĩ harĩa ũrokanĩrwo na rũhiũ rũgĩ rwa igetha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũririkane mũno mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, mũgĩe na thayũ wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ndahitha ũtungata ũyũ wareka tũtungate na ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndawĩkĩrĩra rũirigo rwega rwĩna hinya rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩkĩrĩra rũirigo rwega rwĩna hinya rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũtigithũkanie na matũhũhũ kĩhunjio-inĩ, tũtigithũkanie na matũhũhũ wĩra-inĩ waku, tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani. Eheria rũmena na rũthũũro na ũhinga thĩinĩ witũ, na tũtikũgũra tũthaga twa mĩhianano, nĩgetha tũtikae kũgethwo nĩ rũhiũ rwa igetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe. Arĩa othe mathikĩrĩria, arĩa othe twanyitanĩra nao, arĩa othe makirĩrĩria na arĩa othe manjetereire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thimũ ici, arĩa marutĩire magongona mao ho, arĩa marutĩire first fruit ho, arĩa mahũthĩrĩte account number, arĩa mahũthĩrĩte pay bill number. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona rĩa mekũruta sadaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciao. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũcio ũnyamũrĩire wa Jumatatũ na wa kerĩ na wa gatatũ, gũkorwo ngĩcokia ngatho nĩ tondũ wa first fruit, gũkorwo ngĩthaithanĩrĩra ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ũkanyamũrĩra thikũ ici Mwathani. Korwo wĩ hamwe naniĩ na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa igongona rĩothe ingĩkũrutĩra rĩtuĩke rĩa gũgũkinyĩrĩra na rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Moratawa Gai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.